marathie na mbere wira-ini uria mehokeirwo noguo makahingisa matua ma thirikari no utarani utari umenyo mukinyaniru wa Weru wa Nyambura niwe uratuhingurira Inoro hwaini na rivoti makiria. Ndundu ya maminista ikoragwo ri gacumbiri ka matua ma thirikari no utongoria wa bururi no rungu rwa utongoria wa President William Ruto ituikite ta nyumba ya Babeli. Amemba a ndundu ino makiaurana nguo king'ang'a-ini na angi makiheana ndumiriri ciina utiganu undu-ini umwe maundu maria president riu etikirite ati ni marahingisha utungata wa thirikari no uria ireiguithania na muingi. Maybe my cabinet would have done better, right? And I am going to do a soul searching on how we need to move forward. Riri tirita ria mbere president araruta ruri rwa kwaga kuiganira na utungata wa ndundu yake ya maminista. Mwaka muhituku maminista magikira kirore kandarathi cia utungata wao, president na munini wake ni marutire ndumiriri iria cionanirie kwaga kuiganira na utungata wa ndundu ino, inditiga o mogaruruku manini maria president ekire honge-ini itiganite gutire undu ungi ungirwo wina kiene wacokire gukinyanirio kwagirithia utungata wa ndundu ino. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Because by constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. We have done so much as an administration, but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. Gete-gati-ini ka wagagu wa uhotekeku wa mogaruruku ndundu-ini ya maminista, kiuria kia munini wa president, andu amwe marenda gietherwo macokio. Thirito ya president na munini wake ikoragwo yohithanitio ni watho, na riria maga kuiguana na ndigano yao kumira king'ang'a-ini utungata wa thirikari uthingithagio orio. President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matiraria ruthiomi rumwe na hatire undu mangikana tondu othe ni magitiritwo ni watho. O noguo maundu marikireire gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Ngerekano-ini ici cieri anini a president makoretwo makiorotwo ni guthingithia thirikari iria maratungatira, makirwo mekaga uguo no menyo ati ni hinya kumaherithia ni undu wa ugitiri wa watho. President no arutite ruri rwa kugathika mogaruruku ruhonge-ini rwa ukinyaniria wa thirikari tondu a Kenya ingi matikoretwo makiamukira ndeto ciigie tabarira na mibango ya thirikari uria kwagiriire na ihinda-ini riria riagiriire, undu uria uratuma hindi ciothe thirikari ihane ta irahanyuka kuhoria miaki ya mihuhu na ndeto cia maheni handu ha kwarira ukinyaniria uria urathiriria ndereti ya maundu matiganite. I'm sure my communication team failed. Our communication architecture did not deliver, did not get the message out to the people of Kenya. Yeah. In fact, if you look at what people were saying, they were saying, for example, there is a matter of land on the finance bill. There was no matter of land in the finance bill, not even a single line. And it is on that basis that people rejected the finance bill. Akenya makirurungana makoretwo magitetia utungata wa andu amwe honge-ini itiganite cia thirikari aria makuruhanitio na kwagira kiene muingi na kuutungatira na kinyururi, na aria ingi maheo wira marahuthira iturwa ici kwimathira utonga uria matarahitha gatagati-ini ka andu aria marituhirwo ni thogora wa muturire. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo wa Weru wa Nyambura. Gatho nyingi muno Weru wa Nyambura, tugithie na mbere na mbaya iku iria ciumanite na mirurungano iria ikoretwo bururi-ini riu ikinyeire andu 26 thutha wa anake eri gukua makiamukira urigiti kaunti-ini cia Naikuru na Bungoma. Komishoni ya kibururi ya kuhuranira ihoto cia muingi hamwe na ikundi itari cia thirikari makinyereirie namba ya arurungani aria moragitwo ni borithi irugameire andu 28 muthenya wa ira mugaru na namba iria iraheanirwo ni president
report ya iku 19. Mwangi wa Maina ali na ripoti o makeria. Commission ya kĩbũrũri ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KNHCR ikinyitwo mbaru nĩ ikundi itiganĩte itarĩ cia thirikari ikinyĩrĩirie namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrarũgamĩrĩire andũ 24 mũthenya wa Kiumia. Ĩndĩ anake erĩ nĩ makuĩte kaunti-inĩ cia Bungoma na Nakuru na gũkinyĩria namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na nguraro cia mĩrũrũngano nginya 26. As of last night, that is the 30th of June 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Na nitutarite ithuothe hamwe na namba ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ 24. Muririkane last week president nĩ oigĩte atĩ nĩ andũ 3 makuĩte by the first day. No na inyuĩ enyewe andũ a media nĩ monire andũ arĩa maripotetwo marĩ aingĩ kũrĩ acio. Kwa ngwĩciria arĩa maramũhe report matirĩ marakinyĩrĩria president namba ĩrĩa yagĩrĩire. No andũ arĩa report ĩrĩa tũkinyĩte na ĩrĩa twĩkĩte utafiti tuga confirm andũ aya marakuire through the protest, hĩndĩ ya protest, na makuĩte nĩ ũndũ wa police brutality nĩ andũ 24. Oho commission ya KNHCR nĩteanĩirie ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ president akiuga nĩ maheanĩte ndeto cia maheni ciĩgiĩ ikuũ iria ciumĩrire Gĩthũrai. Commission ĩno yugĩte ndĩrekereirie ndũmĩrĩri o yothe hutanĩtie na ikuũ cia Gĩthũrai amu matirĩ maramũkĩra ũhoro ũithiranĩte. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ imenereirie borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ikundi ici ciugĩte igoti inene nĩ rĩrutĩire borithi mũkana na metereire kuona kana watho wa igoti nĩ ũkũrũmĩrĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩbangĩtwo. Koguo nĩ tũramakio mũno nĩ ũrĩa tũrona borithi ona nginya kũratha andũ, ciana igomanĩte handũ, mũhũre mbica ĩyo mũndũ akarũgama mũborithi wĩna uniform na ũngĩ ũtarĩ, makaratha ciana na live bullets. Rĩrĩa mũndũ araratha ciana ici rĩ, areciria atĩa? Oho ateteri a ihoto cia mũingĩ marenda o mũborithi woraganire hĩndĩ ya mĩrũrũngano akue mũtharaba wake. Tondũ nĩ kũĩkaine nĩ amarĩ mamanĩjaga protest ĩyo mena namba, nĩ kũrĩ nginya watho ũrĩa ugaga nĩ guns irĩkũ ciarutwo kana ammunition iria ciarutwo. Koguo nĩ moĩ arĩa mararathanire, nĩ moĩ nĩ bullets irĩkũ ciahũthĩrirwo kuma gun mũcinga ũrĩkũ. Ikundi ici ciugĩte gũtirĩ na bata wa mĩario o yothe gatagatĩ wa thirikari na andũ ethĩ. Ĩndĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũrũmĩrĩra watho. President orĩtio kũigua na kũhingia makaya ma Akenya amu maũndũ marĩa andũ ethĩ maratetia matirabatara kũharĩrĩrio mĩcemanio o yothe. Ĩndĩ no makinya marũmu makinyũkio na kũhatũra bũrũri thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ithuĩ ũrĩa tũrera president nĩ atĩrĩrĩ, tũrũmĩrĩre katiba. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũroiga please, na nĩ tũragũthaitha mũno we president witũ wa bũrũri witũ wa Kenya, tafadhali ke tũrũmĩrĩre watho. Ithuĩ tũrarerera ciana citũ kũragwo, ciana nĩ ciũragĩtwo andũ 24. Tũroiga reke tũrũmĩrĩre katiba, andũ mamenyererwo, human rights cirespectwo na ũhoro wa torture ũthire. Ikundi ici no ikomithĩtie maabitha a thirikari arĩa marahahithia mawakiri, arigitani, andĩki a mohoro na arĩa othe maranyita itemi gũteithĩrĩria arĩa marahĩtwo nĩ thirikari gũtarĩ mahĩtia kana kũheana motungata matiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Mwangi wa Maina, na twathiĩ na mbere na gũcakaya na family ciothe iria itigĩtwo nĩ endwa ao. Thirikari nĩ ĩkũnina mĩcango kũhĩtũkĩra harambĩ iria ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa Kiumia, President Ruto augĩte nĩ athikĩrĩirie andũ ethĩ arĩa maugĩte thirikari ĩrongerera magoti rĩrĩa ateti maracanga mamirioni ma mbeca makanitha-inĩ o kiumia. Harĩ ũhoro wa ngombo, President augĩte thirikari ĩkũbatara gũkomba makĩria thutha wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna gũteanĩrio. Akĩaria thingira-inĩ wa Iregi tarĩki 30 mweri na andĩki a mohoro,
President Ruto augite ni athikiriirie muingi na gwitikirania na mamwe ma maundu maria marenda ona gutuika augite mamwe mamo maya kuiga bururi haceke. Thirikari yatanyite kungania ciringi bilioni 346 kuhitukira watho wa kigina, mbeca iria President augite no cihuririo kuhitukira ngombo. The funding gap we have done with the finance bill going down is that instead of borrowing 600 billion, we are going to borrow 600 billion plus 346 billion, that is close to $1 trillion. President aheanite ndomereri ino riri o kiumia ateti mathiaga harambe makanitha-ini na kuheana mamilioni ma mbeca, undu uria utumite muingi wone thirikari tekoretwe kionia muingi nda thutha wa kuhuna. President Ruto augite micango ya harambe yaya guthira ona gutuika ndanatararia kana ni ateti mekugirio guthie harambe kana ona muingi ni ukugirio gutafania harambe matura-ini. Maybe it is time to ban harambes so that we remove avenues of people participating in largesse demonstration of, opulence. Gukundera kwa uganio wa magoti thutha wa mendekithia mawatho wa kigina guteanirio waya gutuma honge imwe iregerwo mbeca cia uthii wa na mbere kuringana na President. It will mean counties will have to take maybe 30 billion shillings off their budget. It means we have to reduce CDF by maybe 10 billion shillings. It means we have to rethink about what to do with JSS teachers. Honge imwe cia bata iraregerwo mbeca riri wa ofici itari gatiba-ini kwa muhiano ofici cia First Lady na Second Lady igairwo ciringi bilioni 1.2 mwaka uyu wa kigina. Uyu uri umwe wa maundu maria andu ethe marenda ucenjio na ofici icio gutiga kugairwo mbeca iria muingi uri hagata magoti. Let's not have a spouse's office. I agree. Let's not have CASS for now. I agree. Let us not have advisors. Advisors. We will agree. Maya mothe mokite riri President Ruto arina kibarua kirito gia ucokia mwihoko wa muingi thirikari-ini yake ona miaka iri itathirite kuma ehitithio ta President mweri wa kenda mwaka wa 2022. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Thutha wa President Ruto kugia na giikaro na andiki a mohoro thingira-ini wa iregi muthenya wa kiumia, muingi ni urutite mawoni ngurani iguru ria maria President arahutirie, amwe makiuga ni maiganeire na ndumiriri yake na angi makiuga no ciiraniro President akoragwo nacio gutire na cieko ni twaranirie na muingi matura-ini matiganite, na maya nimo mawoni mao iguru ria ndereti iyo. Na nie no hoe muno ta cabinet ino yake mundu tari nturi uwendeirie andu bibi cia mburi aguo korwo umite niguo President Ruto enda guthondeka bururi wake. Andu ta Moses Kuria acio ni andu maguo korwo maumite thirikari-ini to nio maronora kironda na gitire kirahona. Nie no njuge President endere oguo na Wakenya mamunyitire to ni etikirite kwina thina na andu aria maramu advise mendere kumwira bururi ti muikaru wega. Na ciraniro iria anatuhe ndigwiciria hena kimwe kiri kia hinga. Uguo ni kuga ona ciraniro iria by the way araririe muthenya wa ira ndigwiciria he kiraniro gikuhinga kungikinya agikoria ciothe ndari atwirire gutiri ona kimwe turi tuona hingitie ri tungikorwo na mwihoko ati giki ni egutwirira ati ni ekuhingia oru andu aria makuite ona munde na bota gutariria aria makuite wega kiogo ni turona bandu bau batirathi baria bagirire na tutirakena kiogo no twenda wa president turamuria na manama na kumuria na gitio kira tungienda ni atwire oboro ria wa wama na thayo wigwe thiini wa Kenya. Ni aroririo uhoro wa maheni ati andu ma Kenya mariga no kuhenania arahenania na hau njugi atiriri it is true president no kuhenania arahenania ona ira ndigo takara ahenanirie toriro gokera Gen Z ati anga muke mwarie muroka kwaria ku gutire kuri muroka kwaria so the moment wa meta wa mera moke marie ri urenda kuthondeka maheni mangi tondu ndu wa mbere urenda andu aria megoka represent Gen Z and Gen Zs they are leaderless gutire mundu ure expect hau okiaririe ari on behalf ya Gen Z ni wingira kule mitandao-ini there is story horo wa digital creation ingira kule mitandao-ini wa X twaririe ku ingira kule TikTok live tukujoin twaririe ku ithuothe nigetha tugithondeke maundu ma bururi witu wa Kenya.
Tugithie na mbere family imwe kuma kaunti-ini ya Naikuru ni icakaite gikuo kia mwana wao ukurikanite ta Kevin Madaga uria wonire na njira iri na kiriga muthia-ini wa Jumaine kiumia githiru thutha wake kunyita itemi thiini wa mirurungano-ini ya muingi mucii-ini wa Naikuru. Family iyo yugite ikoretwo igiethana na mwana kioyo kuma mathibitari na nginyanagia ceceni-ini cia borithi matekugunika. Robert wa Maina no horo cio makiria. Thibitari-ini munene wa Naikuru nikuo Kevin Madaga guthukirio ari na nguraro cia rithathi iria hurirwo maita matatu na gucungiriria gukoma wodi-ini ya arwaru aria mari hatikaini niyo ICU thibitari-ini munene wa Naikuru. Ende muthe wa aramithia gitorio ni nguraro icio. Ndugu yangu alitoka on Tuesday akakuja huku town, ndio tukamruhusu because youths walikuwa wametoka, hata mimi ni youth. Pika 7 tukaanza kuona ile mafikira because kasema kuna mtu mmoja yuko kwa nyumba na alitoka saa 4, inaweza kuwa kwa wapi. Tukaanza kupiga simu, alikuwa amekuja na rafiki yake, akaniambia ni sawa, hamna shida, wacha basi nisindikize huyo rafiki yangu nimfikishe pale top 10 nirudi. Nikasema ni sawa, hakuna shida, mimi ukienda utanipata tu hapa. Kaniambia juu naenda top 10 si mbali, si tena na baiskeli, nitaiwacha tu hapa nje, wacha ikae hapa na hii yako. Nikamwambia ni sawa, na wakatoka wakaenda. Kevin never came back. Madanga ari umwe wa rurungani goko mucii-ini wa Naikuru kuria riu gikuo giake gikinyitie andu atatu aria marikitie gukua kumana na nguraro cia rithathi goko Naikuru. Riu family yake gitigwo na kieha kinene ni kurwo ni muoyo wa mwana kioyo wa miaka 25. Umwangalia kwa picha alikuwa na risasi ngapi? 3. Risasi ilikuwa hapa iko gun wound, hapa ingine na hapa ingine. Kwa picha inaonekana juu amekaa hivi. Nikaanguka chini. Ndugu yangu alikuja kama akona gun wounds, hakuwa amekufa. Ndugu yangu ameteseka huko ICU na uchungu peke yake, hakuna mtu anamuona, wametuficha. Nimetafuta ndugu yangu alikuwa huko for 2.5 days huko ICU na uchungu na kakata roho. Sasa ilikuwa imefika hiyo moja. Mtoto wa 24 hata ana bibi, ana chochote. Unasomesha mtoto anaenda na pesa zako kwa mchanga zote. Ruto ni president. Ruto, please, Ruto. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii-ini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mbona hivi? Urathie na mbere na kwamukira mutamburuko wa mohoro wa Inooro hwaine twikiria coke kahinda gatari kunene. Ase wacho ni nyathini toko winja tosani usiguru tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri karewe. Yathigithia, atio kira ikanga. Acha, twathika Gudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia, buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti kogene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000
only. Mugondo yo tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni ũrimũ ũrĩkũ ũcio we ũranjĩra? Niĩ ndiranyita. Kau nĩ kairĩtu kanini, ona gatirĩ na mahĩtia. Kangĩgĩtuĩka kĩrumi atĩa? Mami witũ akuarĩ, twĩ thibitarĩ-rĩ, niĩ ngũrĩire mĩaka 15 thĩinĩ wa children's home. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ andũ erĩ nĩ makoretwo mathitangĩtwo igoti-inĩ rĩa Kiambu magĩkwĩrwo nĩ macinire na gũthũkangia indo cia thirikari irĩ wabici ya NGCDF ya Kikuyu, gũcina ngari na wabici ya mũnini wa komishna wa Kikuyu Joseph Kuru Waweru na Naftali David Jama marũgamĩtio mbere ya mũcirithania Peter Oko magĩthitangĩrwo gũtongoria angĩ matarĩ igoti-inĩ gũthũkangia indo cia thirikari. Nĩ makanĩte thitango icio na kũrekererio na bodi ya mbeca baribari ciringi 200,000 kana mũrũgamĩrĩri wa ciringi milioni 1. Cira wao ũkagwetwo tarĩki 11 mweri wa Mũgwanja. Number 2, mention on 11th of July for the pre-trial conference. The Defense Counsel to be furnished with all the witnesses' statements together with any other documentary evidence the prosecution intends to rely upon. Bond each 1 million with a surety of similar amount is granted to the accused, or cash bail 200,000. The accused are prohibited from interfering with any of the prosecution witnesses, either directly and or through proxies. Kuma magoti-inĩ rĩu reke tũthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ cia secondary nĩ mahinyĩrĩirio kũrikarikia njara mĩhuko-inĩ kuongerera bithi ya thukuru, na ũũ nĩ thutha wa arutani anene kuga kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩigĩtwo kana kĩigĩirwo o mwana nĩ kĩnyihĩte na njĩra nene. Kũringana na kĩũngano kĩa arutani a thukuru cia secondary, thukuru itirĩ na mbeca cia gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa nambere, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia mathomo. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Thutha wa thirikari gũtinia kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo o mũrutwo barĩ mwaka kuma ciringi 22,000 nginya ciringi 17,000, rĩu mũrigo wa gũtereba thukuru cia secondary ũgwĩrĩire mũciari. Arutani anene mugĩte o tiga thukuru ibũrirwo njeki nĩ aciari na njĩra ya kuongerera bithi, gũtirĩ na maũndũ ma ũthii wa nambere mangĩtabanio thukuru-inĩ icio. Ũgucĩrithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thukuru o mwaka kũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thukuru ciage ũthii wa nambere. Ministry ya Gĩthomo ikiuga ibete thukuru mwerekera wa atĩ no nginya ciethe njĩra ya kũbotithia mathomo kũthiĩ na mbere na njĩra ĩgwete na kĩgĩna o kĩu igaĩirwo. Ũndũ ũcio nĩguo ũratindĩkĩrĩirie thukuru nyingĩ gũtũmĩra aciari ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ ciao ikĩmoria marĩbe bithi yothe ya tamu ya kerĩ, angĩ makĩbeo mũkana wa atĩ magagwĩka ũguo arutwo magatũmwo mũciĩ orĩo macoka thukuru kuma inogoka rĩa mid-term. Kũringana na aciari arĩa twaranĩirie nao, morĩtie thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thukuru amu kumana na ũritũ wa mũtũrĩre matirĩ na mbeca cia kũrĩba bithi ya tamu ya kerĩ. Aciari matirĩ na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao. No tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩka ĩkinyie mbeca iria ciagĩrĩire gũkinyio thĩinĩ wa macukuru nigetha igererie guteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Bũrũri wa Kenya wĩna mbia, koguo rĩ nĩ mamenye atĩa megwĩka na ciana icio rĩ ciana icio itonaga gĩa kũrĩa rĩ reke makaheagwo o ũrĩa maraheagwo. Maya mokĩte rĩrĩ arutani a junior secondary metereire thirikari gũtuithania kĩthiũrũrĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie mũtaratara wao wa kwandĩkwo mawĩra nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi.
Igoti rinene ni riheanite mwerekera wa cira uria urakuruhania munini wa President Rigathi Gachagua wegie miario yake ya kiumia kihituku kuria oigire munini wa ruhonge rwa kana munene wa ruhonge rwa Ugacero Nurdin Haji akiuga ni aremetwo ni wira. Akiheana mwerekera mucirithania John Tigiti augite cira uyu uria utauritwo ni murumiriri kana muhuriraniri wa ihoto Frederick Bikeri utengerio na kuria augite ni ukagwetwo tariki 15 mweri uyu. Munini wa President Rigathi Gachagua kiumia kihituku nio kireire na njira nene muno Nurdin Haji akiuga ndakoretwo akihe President William Ruto uhoro uria uyi wa ma ciegie mirurungano ya mbeu njithi na ithenya-ini riu akiamura akikorwo akimuria atige wira na akebikeri augite ucio icio ni ndeto cia maheni kuria ateti kuria agiteti ati miario yo ndiagire gukorwo ikiario. Tugithie na mbere thirikari ni irekereirie ciringi bilioni 3 cia kuriha andu aria akuru aria meyandikithitie tabarira-ini ya Inua Jamii makiuga marihi maya makambiriria wa gatatu kiumia-ini giki. Oroho ni maugite namba ya aria meyandikithitie ni ongererekete nginyagia andu milioni 1.3 na o ni thutha wa ritana ria mutongoria wa bururi mwaka muhituku. Sasa tutalipa ile cash transfer ama Inua Jamii ya wale ambao tulikuwa tukilipa hapo mbeleni. Na pia mnavyokumbuka ni kwamba mwaka uliopita mwezi wa 9 tarehe 1 tulianza kuregister vile Our Excellency the President Dr. William Samoei Ruto alituambia ya kwamba ni vizuri tuanze kuongeza watu wale ambao hawakuwa katika hii program. Kwa sasa tunasema tutaanza kulipa wazee wale tulichukua mwezi wa 9 na wale wengine wote wa zamani PWD na wale orphaned children, lakini kwa sababu ya mambo ya mitambo hatutaweza kulipa wale walemavu na watoto yatima katika mwezi huu. Tugithie na mbere mutaratara wa githomo gia CBC ni uratugeria vata wa arutwo kumenya unduire wa andu matiganite guku bururi-ini na undu uria utumite mathukuru gutabania cikaro iria aciari na arutwo maratungana kuonania miikarire na unduire ngurani igongona-ini ta magongona-ini matiganite na igongona-ini riri rigitabanio kuria thukuru-ini umwe kaunti-ini ya Kiambu muingi ugitugwo na irio na nyimbo cia kabira itiganite na arutwo magacoka kigeranio kiao kirathi-ini kia grade 3. Ti muthenya ta iria ingi kiharo-ini giki gia cukuru wa Green Cottage Kiambu, aciari magitugwo ni arutwo ao na irio cia unduire na gukenio na nyimbo cia nduriri ngurani cia guku bururi-ini. Amafundithia kwimenya nie ndiu nyumite ku njitagwo u ndi waku tondu ciana iria twi nacio nowadays they are Kenyans, they are not tribalism at all. Ni muthenya wa kigeranio kuringana na mutaratara wa githomo gia CBC kuria murutwo wa kirathi gia gatatu arabatara gukorwo akimenya na gutariria indo ngurani cia nduriri ngurani bururi-ini. A curriculum designed for indigenous language, and this indigenous language is to be taught to children, that they are to know their language and they need to know their origin. Nasema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kuringana na murugamiriri munini wa githomo kaunti-ini ya Kiambu, murutwo guthomithio unduire wake ni guguteithiriria kunyitithania Kenya na kuhe murutwo mweke wa kumenyana na gutukana na aruna ake hatari guthutukania. Inasaidia watoto wa Kenya kujijua, first of all kujijua kama wa Kenya, na pia kujua watu wengine na kufahamu na kuelewana na watu wengine wa Kenya wengine, kwa sababu inasaidia kutimiza malengo ya elimu katika nchi yetu. Kuna 8 goals of education
na goal moja ama lengo moja education ni kufoster nationalism and patriotism. Thutha wa maya mothe arutwo makiheo arama ciao kuringana na mwikirire wa nguo cia unduire, uhuthiri wa indo cia nyimbo na matharaita ma bara ma unduire, undu umwe na urugi wa irio iria oruriri ruhuthagira. Na nituramabundithia ati ona ungithie Ujaruoni ni uguikara kuo na wi Mugikuyu na ukorwo gikata Mujaruo. Ondu ciana ici citu CBC akorwo ni thamaki tutionagia Mujaruo gutega thamaki, tumonagia mari othe gutega thamaki. Koguo ona ngithie Ujaruoni hatalemewa, hatajichukia, atakaa kama hao Wajaruo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gikuga wa Kariuki, na nĩma o mũndũ anyitie ũndũire wao. George Kamau wa kuma Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi niwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ wa ciringi 250 gĩũthi-inĩ gĩa Shikisha Mamili na Euro kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa shabiki.com. Akĩamũkĩra mbeca ici, Kamau augĩte agũcihũthĩra kuoya taito ya mũgũnda wake ũrĩa ũrĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhotani wa Kamau ũkĩte rĩrĩ mbĩtĩka cia UEFA Euro cia mwaka ũyũ ikinyĩte ciringi kana gĩkĩro kĩa quarter finals, kuria muhotani munene agakorwo agitungwo na ciringi milioni 1 na kiheo kia o kiumia ni ciringi 250 na ciringi 50 o muthenya. Haguthaka ndaikirie gwa sabik.com, gidownload app yo, githie gwa shiriki na mbiri, gĩkĩra ciringi 50, giruta ciringi 1, cioka ciringi 49, na ngĩanjia gũthaka, na ndathakire kĩndũ Friday. No ira rũcinĩ ndĩrahũrire thimũ, ndĩrarwo ndĩ mũcindi wa 250. Na njiguĩte ngenete mũno na ngoiga ũcio nĩ Ngai, tondũ tiga nĩwe ndĩranire ona ndingĩacioni. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu? Horera riu, tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Jenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Motu atae maxi nenda tekera na iriare ikema nenda tekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimona ni soti ya tumiare gete kayo kiarara boss ya gena kama sara 36 liters wa undelia siki 50 isho ngirie mwana mangala manana mweli umwe ne siriki ngiri 54 dukataka hiyo gena kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Tuko na ule mzinga tunaouita Langstroth ama Carbide, ile improved Langstroth.
wakumbuka kwamba kuna mzinga wa kitamaduni ule ambao ulikuwa unachukuliwa ile gogo. Tumekuja na haina hiyo, lakini sasa ya kisasa. Sasa ile mizinga midogo kuna tunaita stingless bees. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Ariana idhue kuhitukira 0790 300 300. Rĩu tuingire iharo-inĩ kũrĩa kĩharo kĩa Rũring'o kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kĩonereria kĩa ũthii mũru wa mbeca cia kana ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, kuona gĩkoretwo gĩkĩheo kĩgĩna gĩa kũhe ũthiũ mwerũ, no gũtirĩ wĩra wonekete ũkĩhanĩka. Na ta ũrĩa Thũri wa Mbogo aratarĩria, rĩu anyiti itemi a mathako kaunti-inĩ ĩno nĩ marakarĩtio nĩ ũhoro ũyũ wa kũhotoma kwa waki ũyũ. Rĩrĩa mwaka wa kĩharo gĩkĩ warugũragio mwaka wa 2017, maya nĩmo maumĩrĩra marĩa matanyĩtwo. Mwaka ũrĩa warĩ woe ihinda rĩa mĩeri 6. Mĩaka 7 thutha ũcio, mwaka ũrĩa warĩ ũtuĩke wa kĩbũrũri, rĩu watuĩkire kĩgĩgĩ. Anyiti itemi makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa mahũthĩro moru ma mbeca cia mũingĩ. No icio igĩrĩ nĩ citumĩkĩte, no tũtiguga citumĩkĩte, no citumĩrĩtwo nĩ mũndũ ũcio, no ti mwena ũyũ, rĩngĩ mwena ũngĩ. Nĩnginyĩte handũ ndĩrona ta mũmbunge wa Nyĩrĩ nĩ ngwandĩkĩra rũhonge rwa ungumania rũke rũthuthurie ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca milioni 307 iria ihũthĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa Rũring'o. Anyiti itemi aya makiuga mwaka ũcio ũrĩa ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũngĩkinyanĩria ikĩro iria ciatanyĩtwo cia kĩbũrũri. Nĩ ta thĩ na igũrũ, tondũ ũngĩrora ũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩhana thaa ici harĩa gĩkinyĩte thutha wa mĩaka 7, na ũrĩa mbica ĩrĩa tuonire ya picture nĩ maũndũ merĩ tofauti mũno, na nĩ ũndũ ũtũragĩte ngoro biũ, tondũ twahopaga maũndũ manene, twahopaga kĩharo gĩthaka, kĩharo international, kĩharo kĩrehagwo game cia Premier League gũkũ, kĩharo gĩkoragwo na congestion atĩ fixture yanjagia kĩroko thaa 3 kuma kaunti regional uguo yabatĩte ũgakora nginya Premier League ĩrathakwo mathaa ma hwaĩ-inĩ. The contractor duped us. Whoever it is, I don't know contractor ni nani honestly, but he duped us. This is not even close to what we actually saw, the projection ile picha tuliona. Thutha wa President William Ruto kurutira mwene kandarathi mukana, mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina augĩte ti ũndũ mũnene wĩkĩkĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ. Na rũhonge rwĩtagwo Kenya Sports Kenya wamoria maugaga kũrĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, wĩra ũcio ũthiaga na mbere o hakiri-inĩ ciao na iroto-inĩ ciao. Gũtirĩ wĩra ũthiaga na mbere Rũring'o. Mwaka ũcio ũrĩa ũrũgamĩte kwa ihinda iraya ũgĩtiga kũrĩa gwakĩtwo gũkĩambia gũthũkio nĩ tũrĩa nĩme. Hii uwanja ikikaa hivyo unapata kuna watu wanakuja wanakata zile chuma, wanatoa gates, wanatoa milango wakienda kuuza. Kwa hivyo tunaomba mjumbe wa hapa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge ashughulike na hii maneno kama bucket list yake. Ahakikishe hii uwanja ya Rũring'o imekamilika, na hiyo ndio kitu sisi tutafurahia kama vijana. Rĩu anyiti itemi aya makĩũria thirikari ya kaunti gũthondeka kĩharo kĩrĩa gĩkũrũ. Kĩharo kĩa rũgama-rĩ, timo ta Hummingbird, Classic ciothe ikihana ta ciaga gũthaka mũbira haha Nyĩrĩ. Gũkũ mũciĩ o matirĩ na hope, tondũ hatirĩ kĩharo kĩroka scout, tondũ kĩharo gĩkĩ kĩendete gũkorwo kĩ international, na rĩu kĩharo gĩkĩ thaa ici ũguo kĩhana ti international ũguo kĩhana tondũ ti gĩake. Rĩu ũgakora hatirĩ scout ũngĩũka gũkũ kwa sport athiĩ kũndũ kũraihu. Ũgakora ĩyo nĩyo challenge tũracemania nayo. Ũgakora mwanake ũcio ararĩ na hope cia gũtuĩka footballer, na mwanake talented akoragwo chap. Rĩu ũgakora aracenjia maũndũ mau areka ma mũbira, nĩ arucire hope, ũgakora nĩ acokereire ndawa. Na tukirona maũndũ na iwanja gũkũ taũni tũtirĩ kĩwanja ona kĩmwe, tondũ kĩwanja kĩrĩa twĩna kĩo gĩa kaunti rĩ nĩ Kamũkũnji, na Kamũkũnji nĩ gĩacenjirie biũ, tondũ Kamũkũnji thaa ici kĩarĩ thoko hĩndĩ ya covid gĩkĩambata Madaraka hanini, rĩu gĩtuĩkĩte nĩ gĩa Crusade na gĩtũraga kĩhingĩtwo. Gũtirĩ mwanake ona ũmwe wa Nyĩrĩ taũni ũngĩambata gũthiĩ gũtrenera kũu, nĩ gũkorwo hema ĩmwe ya igũrũ thĩ ĩngĩka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thũri wa Mbogo.
Gatho nyingi muno theuri draw ya timu 16 njaga ya mbĩtĩka cia Naivasha Champions League ikahanĩka mũthenya wa kiumia thutha wa ngucanio cia wodi ya Niela ĩrĩa ĩtigarĩtie gũkinya mũthia. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mũtabania wa mbĩtĩka ici wakiri Joseph Njoroge hĩndĩ ya gũtiriha ngucanio cia wodi ya Mai Mahiũ kũrĩa timu ya Jungle Porters na Young Sparks ĩrĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa timu 16 njaga. Gũkinyĩria rĩu timu 14 cia wodi-inĩ ya Lakeview, Biashara, Viwandani, Mai Mahiũ, Hell's Gate, Olkalau na Mai Mahiũ nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkĩro gĩkĩ. Anapiga bao nzuri ile. Nambari 12 jezi nambari 12. Timu ambayo kwa kweli inakudisha inaongoza tabani. Hell's Gate Road ile. Na tuko na timu za kina dada ambao waliweza kujiregister 16 bora kina dada, pia hao tutaingia nao wakati tunafanya draw. Tumeongea na coordinator. Ni vizuri niseme tutafanya draw tarehe 7, that is weekend ijayo pale sehemu ya Maera, na tumeangalia kwamba sababu kuna kombe pia ambalo linaendelea, kombe la Fair Trade, na wengine ambao labda huenda mngependa kujiunga. Kwa hivyo tutakuwa na mapumziko tarehe 14, tutarudi katika group level, tutarudi tarehe 21. Tugithie na mbere thutha wa gutirihwo kwa ligi ya FKFPL na National Super League cia kimera kia mwaka wa 2023-2024 gukinya muthia riu timu ya Sofapaka na Naivas igacemania gwetha mweke wa kuingira ligi-ini nene ya FKF ya kimera giukite. Sofapaka yarikirie namba 16 hari ligi ya FKFPL guku timu ya Naivas igikuruka namba 3 ligi-ini ya NSL na igacemania tariki 6 mweri uyu hari mukondo wa mbere guku mukondo wa keri ugakorwo ugithakwo tariki 14 mweri uyu. Timu iria ikahota igakorwo ikioera tigiti wa kuingira ligi-ini ya nene ya kimera giukite thutha wa muhoto agikuruka ligi-ini ya NSL. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma inoro tha imwe. Ni ngatho nyingi muno muno ni gukorwo mwe hamwe na ithuĩ cikihanda tha 3 ni gucoka o haha na mohoro mutamburuko wa mohoro mangi, na ni tugukorwo tukianiria na mwakiri wa Rungu Mwangi. Ni tugukorwo tukirora maundu maria makoretwo magithie na mbere muno. Ririkana kwi andu angi eri makoretwo makihuruka aria makoretwo mirurungano-ini magikinyiria andu 26. Tugukorwo tukiurania kumanagia na haha ri bururi wiha